Hey, what's up guys? This is Jonato Gekonyore. Ate Jonato! The sweet boy. And I urge you all, subscribe to Kororia TV. I'll see you. Kororia TV, lighting up your world. Ngatho cia mwanya njitagwo Jojo wa Kamauga kunyita ugeni muthenya umuthi guku gwa Kororia TV na ngwiraga guku hunite kwa gutaumagwo na muthenya umuthi ndina mugani wa mwanya makiria aingi ne mamuonete nende-ini cia gukinyaniria na muthenya umuthi ari guku niguo tuko tukimenya maingi mamwigie twambe tumunyite ugeni thiini wa Kororia TV kwero ate gathe Ngwenda kunyita ugeni acha na kunyita no kunyite yes kwara tabeti tikuru andi na uru to kuhorera ndona kindu wagira nakio muno ni njuire nicio nacio nyingi stora la akiri ni nywele kabisa kwero ate mani ndina kauruke bro to gweterera mwathani agicoke ni aracoka ni aguka na kondu ni anite ndiheanite riu andu hihi kuri andu makuonaga nenda-ini cia ukinyaniria angi mana kuona TV-ini marito maku ma gibandi na maria riu ukoragwo na muthiri iyo stage ni mariku marito njitagwo John Wanyoike riu ni ritwa ria gibandi no ritwa ria usanii ngitagwo Jonato Gekonyore Gekonyore nu Gekonyore ti mundu Gekonyore ni nie retore ndokire leo thutha wa covid rira yatuhinyiriirie muno so hari ni ya ngonyorire to no rore wega muno mbere ndetagwo Jonato the sweet boy so the life was not sweet to me after covid so ni ya ngonyorire hau no ndokire na Gekonyore Jonato Gekonyore ni ngikumenya heka introduction wahuraga anga Jonato the sweet boy exactly so ru ukoretwo hana atia rugendo rukoretwo hana atia nginyagia thaika ino so far so good no njuge rugendo rukoretwo rwega fiu na ngicokeria Ngai ngatho ni undu wa guikorwo na ithuĩ despite challenges iria cikoretwo ciĩkuo tondu na ithuĩ nitugithomete na ritu tukamenya gucope na uria situation ikoretwo ihana so no njuge anoko ukoretwo kwina magigi maingi so ni ukoretwo kwina growth ritwa no riragithi na mbere rigithiete iguru tondu thi no gikorwo ati urathi uriganire no as long as hena growth even if it's not financially ritwa no rirathi riwekete iguru ri no njuge hena growth nene muno na no njuge support iho ya mafans niguo so job wise kiwira kuhana ati wira ti muru wira wikuo wira no njuge wikuo tondu through no gwete shukura through maybe ikobiria withe kura Inoro ni yahire platform nene muno ya kunengera ma events ta guthi ku MC mohiki apart from that nejekaga decoration cia mohiki gutwara public address so at least ni anegeria exposure iria ndo maganja data Jonato iria itare na itage tigane exposure ndaheirwo ri maybe ni gugiakorirwo kwina unyihi wa mawira plus ginya riu bei wakorwo at least ni urahota ku appreciate na njira njega hanini so no njuge thabarĩ nĩ ĩkoretwo ĩ njega na no njuge wĩra nĩ ũkoretwo wĩho no nĩ ũkĩwega nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma covid at least mawĩra nĩ manyihĩte no tũtingiuga nĩ kũũru tondũ tũtikĩrĩ tũrakĩhũta so no njuge twĩ sawa tuingire riu ki Jonato uhoro wa gukorwo ati ni waingira Inoro na wambiriria hihi gukorwo ugika show waingiriria atia ku reke ngucokie thutha hanini itanaingira Inoro nĩ ndendete muno uhoro wa TV nĩ ndendete muno uhoro wa TV and before that nĩguo ndathiaga auditions cia Churchill show nĩ ũthiĩte nginya Churchill ndutige but before that ndari thĩinĩ wa Central Comedy ĩrĩa yarĩ ya Inoro ya stand up comedy so ikageka stand up comedy yayo agicoka ndekire hapa kule news ndekire episode cigana na ile yari KTN News gegeria TV de hapa kule de Churchill audition ile niho ndatumirwo message ne mwiretu witagwo uyu ureha gibindi gitagwo irio to githeri ona kire tukau so akini text akijira kwina audition cireko aiko no ukorwo we interested no uthie Royal Media so niho ndathire auditions na gikioyo no ndirwo na gibindi kiikumbira withi gibindi gitagwo wirekereri ni hindi audition ciekagwo so teka audition icio ri muno menda character ya mundu munene no producer uria wetagwo Susan uria ni producer wakwa nginya thaa ici niwe onire ndina kiheo fulani akinjira weri
ndukuhura show ino irenda guka ukuhura ingi we ikara uguo we menya ndakuhe handu ngakuhuthira so 2 years later niho riu ndagitirwo tugika ikumbi ria withi and now to surprise you kare tukara hostaga nako getagwo Ses, that's my sister. Ai serious Ocio sister yakwa. So we didn't know that nitukuona wira handu hamwe because we used to dance together tuna Ses. Your sister? Yes, tukurete hamwe tukurete because I'm a professional dancer. So gorete dance Ses na kene professional dancer. So ria twathire national yendaga dancer. So nyindarirwo ukana etandu. So mimi nilikuwa na text mabista yangu wewe ukatuthie audition ci haha uguo na tugigithi kumbiria withi na nginya Ses. So twari around 80 so mwekerago into 2 muhosti nocio so nie ngioyo ndeta mwanake nake Ses akioyo eta muiretu akidance na anake angi akihost na anake na ningi host na iretu angi no he andu tu akibido tucemanie nake riu hindi no muracagurwo ri kwi handu mwaritie no muhost nake kana ni muoyi nile tu kujaribu like nilo ungiona atiriri uria kuoyo woyo na tharo ngeigua atiriri hena wira uretwo wa kuhura metha ugeta kazini yaku to no ahote kuhura metha no yo kanage but umemwitia tu wira so ugo nogo ndagikire so twacemania na Ses ri tukika audition tukidance tukihost wega so makiuga mnaweza mkafanya pamoja leo niho ndamakire kozi niko zile za hakuna venye tuka host na sister yangu so ndathire muci na ngimaka muno tondu producer na ndakimenyaga so niguo ndacuke ngimuhurira hoine ngimura muritu cio tuire nake ri that's my sister ukirehe thina tegikeno ukirehe mutangikio muri ri no nginya mucagure omwe you have to drop either nie drop kana ya drop but God is God tugikirwo tondu rutinye mwakiugire muciaro hamwe ri endeni nayo ichapeni sasa wajira you are an actor ni role ile kwa wendete gukorwo githaka hindi ile wi stage broker oya kwa wala broker asa ndikaga thiri anga ni ndi maheni okay ti maheni moru no ndi maheni no ngu convince kaundu kanini muno yani no ngwenderie rera as in I can sell anything so niho ndokire na ninyendete uhoro wa ku broke so no njuge broking before ndendete uhoro wa content cia mundu muriu muno acha ndi muhonoku no aja ni wene yanite ndi heanite dinyuaga so ndendete muno character ya mundu muriu because my dad used to take alcohol muno ari muriu so ona character ya andu monaga tha ici ngika ya that's right that's my dad like ucio ni baba witu 100% na ona ngimika guo ndiamenyaga cause ni conversation tuhathaga nake ngamira riu mzairu uri ndate akaja that's right wiro cio wiko so inakoganie so everything you see that's my dad so nyendete broker so na your mom kana your dad parents hihi mamu ya gati nyumu na kiheo kiu ni maulirita gati nao baba toingirire TV ni mbere yako he gibindi ari hagetagwo Buruguto inoro ya bio uguo riu ni mzai wako ni actor no mwalimu so they are very supportive tondu nimeonaga thine wa kiheo kiure ona kio mekio na ungiona muno gwito ithuothe sister yakwa brother yakwa ni getagwo Ndenu he content dekite ya handu ndaingataga ndaimono heka ari kanini that's my brother na sister yakwa ngi we high school ona keno actaga mathiri muhe scenes na ninjikaga nake so no njuge no nginya ma support tondu ma go support ndi kumahe wira tondu ndi mahe heka clip gaku kakagenirie muno handu madam agutwarite gwiciria yari njera nyonete akiugaga linyoga nyani utakuchukua sheria mkononi kweli so what happened to book na content kwa thire na mbele bring up content hiyo okay uhoro wa kunyonga nyani ri kana kuchukua sheria mkononi ri ni ndu koretwo wiho he youth muno you know rira tureka content ici ri muno tugeragia gwika kindu kiraririte na andu nigetha mundu eikie thini wa situation iyo so ndeciragia uria riu niho ndeciririe mutumia kwa ngeciria guthitange gwi borithi ya sheria mkononi
Riu hau niho concept yo damage tondu wacemanagia mundu wakwira nitanyonga nitanyonga so afu kinya riu na nyimbo icio cirakinwo ni atio mia sijui na nyonga sana mkono na mia zigwe so iko kwa watu sana so ngeciria okay nijitikega muno kwirorera ni aciari muno no kuchukua sheria mkono ni gwicokeria ngatho karoro ria watinda na Desagu nake hau gucemania nake na kwambia hi gukorwo mugithaka hamwe Desagu ni tukoretwo na urata kwa ihinda iraihu but before diare into acting I really loved hosting and dancing diendete horo wa mithako ya ngerekano tondu ndonaga no njike no dionaga ta report ndi hau I came to realize I can act time ya COVID. So niguo Desagu ahurire ndamuhurire thimu nigukura ndabetie na gwika to interview. So I did an interview gika Desagu interview. Thino wa show yakwa ndametaga The Unpredictable with Jonato. So ndeka interview Desagu niguo ajirire ai weke mundu gikiri no act. You can act. Niguo ndamurire ai nie ndingienda. Niguo ajiri atiriri rucio ri hena concept direka na tuwekana nao Mikuria. Concept yetagwo therapy. Ya Desagu how na and that's the how ni hodabi na letwa gikonyo no ndetaga baba gikonyore. How ni iyo ni ya mbere. And from there gika ya mbere akijira nona kale makaune ogawega tuika gakeri gagatatu. So akoreto very supportive na Dikwenda kuga role model to me, but he's more than a brother. Todo ni mundu usapotaga 100%. Desagu na nianyendete. Todo nionaga potential, nionaga effort ede nayo plus we ntoko twina lapo njega muno and before to shoot it we always brainstorm together. We wita Jonato, ni kaundu kari uririkanaga utakariganirwo nginyagia muthenya umuthi. Guthira iratu cia mami witũ cukuru. Wathiri atia? Ndĩ cukuru ndĩ mũndũ wendete drama mũno. Ngũcio rau nĩ kĩheo gĩakwa kĩambĩrĩirie kũrirũka. Tondũ ndirikanaga ndarĩ andũ arĩa mendete kũnoticwo. Nona ngoro the extraordinary. So ndika mami witũ he kĩratũ ndamwĩrĩte angũrĩre akĩrega. So na ngĩmenya we nawe ndũgũthiĩ ũmũthĩ ndũgũthiĩ kwaya tondũ mathiaga kwaya hwaĩ-inĩ na kĩngĩ kĩratũ nĩkĩendete gũthiĩ mũno kwaya kĩarĩ kĩa Buraki. So ndekerire kĩratũ gĩake ngĩthiĩ nakĩo cukuru nĩkĩanjiganagĩra. Mami witũ kũgũrũ kwa hana rĩrĩ. Key holder. Ndũngĩmwĩra kũrere. So ngĩthiĩ na kĩratũ kĩu gĩake cukuru na riu uria kwario no gutwara mabuku staff room riu ndiatigire ndiatwarire ibuku riakwa nigetha riakwa ndiriteng'erie rita nigetha nyingire na pamu cukuru ciarĩ pamu ciarĩ na tumikongo kongo yake yari irorikana uria andu makuaga irio cukuru kadishi tunameka kona first floor afu ukaigira tunyani hau thi ngima riu afu twina gitate kia cukuru kia kuria aiko twina kiama gia kuria either wewe na cabaci mucere mutoragia mundu wa cabaci mucere ngima marigo keke githeri riu kira ukue irio iria njoru ri twambagia nacio tukarigia na iria njega riu muthenya ucio ndiakuire no ndakuire kadishi gatari kindu ngithi ngigekira tiri na ngikuneka so ngiorio Jonato ndetaga wanyike wanike kuhete kio muthi ngimera nguite cabaci na nyama tukurigia nacio andu ni kindu ndike ngaya irio ciene twakigia DC imwe na gatũrĩa yako ngimera reke ngire giciko ciakwa cina thubu kawo irwo mateke ta so ucio nĩ cio ndio class ki ndarĩ 5 ndio kũhoro wa ninyendete maheni ndarĩ mũndũ wĩ maheni mũno na nĩkĩo wĩ broke kamũru wakorwo wako wĩ gatheko mũno we thĩinĩ wa social media na hihi andũ mangĩkũnyita atĩa all social media platforms njĩtagwo Jonato Gĩkonyore kila handu Instagram, Facebook, YouTube, Twitter ndikoragwo kuo no nĩ nyonaga maũndũ marĩa marapostwo TikTok guothe na ndũna mena subscribe wako subscribe no mbere ya haha ũguo mwe subscribe thĩinĩ wa Kuroria
TV iyo niyo ramurehera wasani nguri ramurehera nginya maundu maria marariruka so mwarikia gwika uguo ri mutigithia hau hajona tugikonyore subscribe muone every new fresh content ndira post tukirikia ri ni rwimbo ruriko koragwo wendete muno wahenirie to nyendete maheni nyendete rwimbo rwa wahenirie no ndio ni rwao no rwimbo rungi nyendete witagwo Murangiri we Murangiri iragira ngoro yakwa tondu arangĩri marutaga matũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondu cia kwĩyakĩra no ire momoka mani we ndio no take a pastor no duke within no duke I preach nehunjagia muno thank you muno mani ndaikena twakena muno gutire cai guku cai wikuo so thank you so much na channel ino yanyu ikure ngai amurathime kindly guys share content subscribe always support them and that's the only way you can build their brand. Thank you muno gikonyore. Thank you man. Mwereri wa Kuroria TV muthenya muthito gukinyia hau handu-ini hahoria kwa Bisha MGD gwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo kali ono subscribe go share na go comment. Bye bye. Kuroria TV, lighting up your world.